Hihi ni wicuranitie gitumi kinene gia ikuũ iria ikoretwo ikionekana mwaka ũyũ thĩinĩ wa nyũmba cia agendi cia Airbnb? Hihi ene nyũmba ici nĩ matacũkĩirio ikinya rĩa kĩwatho nĩ thirikari, na hihi ekinaĩ arĩa makuruhanĩtio nĩ makinyũkĩirio ikinya rĩa kĩwatho? Airĩtu a ũkũrũ wa thĩ nĩo monekete gũkorwo makĩũragĩrwo nyũmba-inĩ ici na gĩkĩro kĩnene, njũragano ici ikionekana gũtabanio na njĩra ya magigi nĩ anake arĩa makoragwo makuruhanĩtio nao na njĩra ya kĩwendo. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ, tarĩki 6 Januari, Scarlet wahu mũirĩtu wa ũkũrũ wa gatagatĩ ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na mũtungatĩri wa kanitha ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ũĩkaine ta Pastor Kanyarĩ, akorirwo oragĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi nĩyo AIRBNB nĩ gĩtoi kĩmwe kĩrĩa kĩũĩkaine ta John Matara, na ũrĩa kwĩrĩkanaga akorirwo akĩmũhenereria na njĩra ya kĩwendo, ũndũ ũmwe na kũmũhengera kĩmanjĩka kĩa mbeca. Wahu na ũrĩa warĩ model monekanire na gĩtoi gĩkĩ ti Matara thĩinĩ wa mbica cia thiri cia CCTV makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ici. Thutha wa njũragano ĩno, mwĩkinaĩ ũrĩa wagerire ngero ĩno agĩcokire gũikio ngono nĩ maabitha a borithi na gũtwarwo thĩinĩ wa igoti rĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Thutha wa wiki cigana ũna, tarĩki 23 mweri ũcio wa Januari, njũragano ĩngĩ ĩgĩkĩka o nyũmba-inĩ ici cia Airbnb ya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa wathomagĩra thukuru wa gĩkĩro kĩnene wa JKUAT na ũrĩa ũrĩ mwena wa Juja. Mũirĩtu ũyũ woĩkaine ta Rita waeni mwendo. Rita na ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Rwesambu akorirwo arengetwo mũtwe wake na gũtigithũkanio na mwĩrĩ, agĩcoka kwaga kwa ihinda rĩa thikũ nini. Thĩinĩ wa mĩhang'o ya gwethana na mũtwe wa Rita, nyanake 2 na iria ciumĩte bũrũri wa Nigeria nĩ makorirwo makĩnyitwo nĩ maabitha a borithi magĩkwĩrwo gũkorwo nĩo makuruhanĩtio na njũragano ĩno ya Rita waeni, na thutha ũcio magĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ rĩa Makandara mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Thutha wa mũtwe wa Rita kuonekana, matigari ma mwĩrĩ wake nĩ macokire magĩthikwo mũciĩ gwa aciari ake tarĩki 5 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ, kaunti ya Makueni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩa thiri na rĩtarĩ na andũ aingĩ. Njũragano ici na iria ciumanĩte na njatũkano cia kĩwendo nĩ icũngĩrĩirie airĩtu aingĩ gũte mĩoyo yao, gũkũ airĩtu ũndũ ũmwe na atumia makĩhinyĩrĩrio kwagaga kũgwa mĩtego-inĩ ya arũme itoi arĩa makoragwo na bata na mĩĩrĩ yao, ona kwagaga kũhenekana imanjĩka cia mbeca iria makoragwo makĩrĩrwo na ciĩranĩro ingĩ iria mũthia itahingaga, na marigĩrĩrio makoragwo makĩũrio nĩ indo ici ciothe, na mũno makĩria magakorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Nginyagia na rĩu, ici nĩcio ikuũ iria ciumanĩte kana cionekanĩte kuma nyũmba-inĩ ici cia Airbnb. Mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 akorirwo agĩikio kuma ngoroba ya 10 thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Airbnb mwena wa Thome Kasarani. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ, mũndũrũme ũngĩ agĩkorwo akĩikia kuma ngoroba ya 5 mwena wa Kasarani, gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka thutha wake gũkorwo arũngĩtwo kana agĩtigwo nĩ mwendwa wake. Mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2023 Januari, gĩkuũ kĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 woĩkaine ta Jeff Mwathi na ũrĩa kwĩrĩkanaga akorirwo akĩgũithio kuma ngoroba ya 10 mũciĩ-inĩ kwa mũini ũĩkaine ta DJ Faxo, gĩkuũ gĩake gĩkĩonekana o mwena wa Kasarani. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2023, gĩkuũ kĩa Brenda kawira mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 29 gĩkorwo gĩkĩonekana na ũrĩa kwĩrĩkanaga akorirwo akĩikia thĩinĩ wa ngoroba ĩmwe mwena wa Nairobi o gũkũ mwena wa Kasarani.
Muthiaine wa mwaka wa 2023 Disemba, Mr. Onyacha na uria wari muruti wa wira thiini wa bengi na agikorirwo agikionekana akiingira nyumba imwe thiini wa kamera cia CCTV o guku Kasarani, na thutha ucio akionekana agikorwo agikigwa kuma nyumba-ini iyo. Mweri wa kana mwaka wa 2022, mundurume ungi akiikia kuma gorofa ya 7 kuma hostel o guku mucii munene wa Nairobi Kasarani. Mweri wa gatano mwaka wa 2022, mundurume ungi agikorwo agigithecagwo na kahiu ni aici o guku mwena wa Kasarani. Muthiaine wa mwaka wa 2022 Disemba, a construction manager agikua kuma kugwa gorofa-ini ya gatatu thiini wa nyumba ingi guku Kasarani, na icio nicio ikuo iria cikoretwo cigikionekana kumana na andu gukorwo makiikia thiini wa kuma gorofa-ini na angi magikorwo magikiuragirwo thiini wa nyumba ici cia gendi cia AIRBNB, na ikuo nyingi iria cirakionekana ciagikorirwo cigikihanika mwena wa Kasarani guku ari county ya Nairobi. Ici ni ikuo imwe iria cikoretwo cikionekana na njira ya kiriga, andu magikirigwo hihi gitumi na kiene kiku ici, na iria cikoretwo cigifuatana gikuo thutha wa kiria kingi cikoretwo cigicungiririo niki. Mwiroreri ngumenyithie ni nguthi na mbere na gukumenyithia mohoro maingi maria maguthi na mbere na gukorwo makihanika kuma guku gwa Kikuyu Flavor Media. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni tucemanie thiini wa video iyo ingi. Ni ngatho.